Eddie Nderitu niarĩkĩtie kumbũra na gũconfirm ũndũ watiga mafans ake makenete mũno na arĩtie ũũ rĩrĩa arakũngũyagĩra a 1-year anniversary in USA ever since she left Kenya na gũkorwo agĩthamĩra bũrũri wa USA, na this happened last year May, nĩguo akorirwo mena ciana ciake magĩthiĩ mwena wa USA, kũrĩa at first augĩte atĩ they've only gone for a short vacation but it turned out to be that they have actually moved and relocated there, na nĩ ũndũ wamũkĩrirwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans. Her supporters are team Nothing But Prayers, team Eddie, magĩkena mũno kuona Eddie getting a new life in USA, na later on shortly tukiona ingiria ciana ciake cukuru, na ĩyo ĩkorwo arĩ the biggest confirmation that indeed she's not coming back, she has actually moved to USA. Na it has been a wonderful journey for her na ciana ciake, kũringana na mbica na video akoretwo akĩrekereria, tondũ she keeps on sharing her experiences in USA. Mafans nĩ makoretwo makĩmwĩra atĩ USA is so much better for her than gũkũ bũrũri-inĩ, na makiuga aikare kũu nĩmetĩkĩra aikare USA, na tũgĩcoka tũkĩona Samido athiĩ kũmacerera, ũndũ onaguo wakenereirwo mũno. Na rĩu mwaka nĩ ũgĩthirĩte, something that caught so many by surprise, na magĩkiuga mwaka ũcio nĩ wateng'era mategwĩtĩkia atĩ it's now a year since Eddie left, na wambere makĩmũ-congratulate for how much well she's been doing in USA, how much happiness she has achieved so far, na onake agĩkiuga nĩ aihũrwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, nĩaracokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ mwaka ũcio ũmwe atobora USA, na nĩho arakorirwo akiumbũra now the way forward. Mafans ake tondũ nĩ marakoretwo magĩkĩmũria is she now coming back to Kenya, is there any hope, now what next, na niho Eddie maumbũrire na gũkorwo akĩhint atĩ she will remain in USA, gũtirĩ gũcoka na thutha, gũtirĩ gũcoka Kenya, na ikiuga she can't wait for the new experiences that are about to come kana are yet to come as she continues with her stay in USA. Ĩno arĩ ndũmĩrĩri Eddie arakorirwo akĩrekereria arĩkuo onanĩtie atĩ she will continue to live and stay in USA, akiuga it's exactly 1 year ago today when I took a step of faith and started a new chapter in my life. That takes a lot of courage and determination. Here's to celebrating my growth, resilience and the unknown adventures that lie ahead. I've discovered new strengths, developed coping strategies, and gained valuable insights about myself and my abilities. I'll keep moving forward, even if the path ahead is still unclear. I've got this. Remember that every step, even the ones that feel uncertain or scary, is an opportunity for growth and learning. Na mafans magĩthiĩ na mbere kũmwendithĩria all the best, na magĩkenanĩra nake gũkorwo atĩ mwaka ũmwe nĩ wathira rĩu kuma rĩrĩa athamĩire USA. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.